Asante sana DK Karanja mwenyewe pale. Niende gwetharia. Nice tune. Yeah. And let me tell you, wezeria togia wezeria kanisa-ini. Asa. Itono koko kanisa-ini nikende kuo itumete ushapuke. Zedo kukiona. Yes. Yeah. Aiga nigetha ndikoranwo naki. Nageikaro. Nageikaro. Let me tell you, ne kore aige megokorwo mari okuma kanitha-ini. Na moranwo naki. Nageikaro. Na kore age megokorwo mari ogukuguo outside here and there. Na macamanie na monane nakio. Na macoka makorwo mari ogeikaro-ini. Yes. Tonda ikuria na ngikwira wega riu kanitha iria ciekuo ti horo wa muoyo. Asa. In fact dona maundu mangi ngwiraga ni maritio tene. Ora no nyende guthomera andu ndangwa ni guguthomera nigetha mwina muthoni muthikaiga ni gutuhuika kundu kuriku guku ori mwe njaragia kona maundu muthoni andorogu ngwiciaka karigwo ndeto icio ndaciruta naku na ngamwira riu uhoro wa gutuika ati ni ukuonera muoyo kanitha-ini ni urathio kunderete muno kate ni warumia kanitha muno na tikoromia twiri no nginya ugithomithio uri guikarania na Ngai na githomo kiu nikio kiragithie gikite atia kinyihite kuria kanitha-ini ndwe ni gwagituikire kou riu ni ithako rikoragwo rikuo na tumaruta na itheru ringita ki tugaikoraga ati kanitha ati leo tajero na utandwe kwe kudurona gugu karigo kandu acio makawona yes ona ukikirora guku gudwe cia cia gukironi raini kanitha ciothe kanitha ngidaigua andu magithie ukoigua ati pastor ningependa kupokea ururu ya kazi yes karigwa mutokero pokea ururu ndio ndiamenyire ururu ni ndu ugaterereka ati wapokea ukago kahubiro na mazuka arabu adu aga kuthomera andu nigetha riri gwethere handu guthomere nigetha riri ukirona na giikaro ri ndia kwigwatia gwiraga mwina muthoni hathire mundu ukeinyitirira ugithie kuhe muoyo na msani saimwa gikogo kameme tetokoragwo nake niki atari mwena uyu mugakorwo mukira u ni mwathie mugithie kuhe prosecute we're going to burn in hell. You burn in hell and then you are there shouting my name. Yes. Ati tulikuwa na nyinyi. Kuna pande ile nyingine. Hapana hatukuwa na nyinyi. Mimi nimekuwa mtu ambaye yako. Ni fikure uko wethagira by the ro ndama yandiriko. Tele rajete guthomera umuthi horo ya ahujia a mathara. Ayo na no ngwenda kuhutia ngwenda kuhuteria hau ariri kira gigituma thiko ici ona ndu andu matithomaga ati no uthie kanitha no gathia kanitha na wage kwi muoyo wage muoyo athikiriria uria Paulo erire Timotheo na haha ni handu tangigwa hagithomo kanitha-ini especially cia murire ubuko ni hakoragwo hena hinya muno kuhazoma tondu riu mutungatiri wanyu nake kanitha gake gagwitirania na irigo izeto kuona ina tuthome Timotheo wa keri inya ani kwenda munyite hamwe na muthoni nigetha wona atonya kanitha-ini yanyu ri it's good to do a little bit of analysis so that you know where you are na mutungatiri wanyu akororetie nako ni Paulo urariria Timotheo na the beauty ya ibuku riria kana mabuku ma mandikitwo ni Paulo na kire gituma mangenie muno ri ni ati Paulo imirirwo ni Jesu we mwene wanyita akimuria o nyariraga niki na from there akigaruruka na agituika munene muno na mwandiki munene muno na muthomithania munene muno wa injili ya Kristo na mabuku maya make by the way gutuikaga mandikitwo mbere ya thabu ya gospel mara mandikitwo mbere Paul wrote before na Timotheo wa keri nigetha tondu mathaa tutikiri uigue tono guthomera we na muthikiriria mundu akue irauga atiriri ni hau Timotheo wa keri inya chapter 4 yaragia maundu mega muno ndakwira atiri na ma Ngai ariho wabe onyita hau ati Ngai ariho ona ke Kristo Jesu owe uria ugacirithia andu aria mari muoyo ona aria makuite na ni undu wa uria akaguranirio na athamakage atiriri kihunjagie uhoro uria Ngai kihunjagie uhoro wa Ngai na wikagira kio hindi ria njagiriru
ona ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ndikananyita. Ambĩrĩria na statement njaga mũno, Ngai arĩho. Na acoka auga ona Kristo owe ũrĩa ũgacirithia, Kristo nĩ agacirithia arĩa marĩ muoyo na arĩa mekĩte atĩa makuĩte, na nĩ agoka aguranĩrio na thamakage. Kĩhunjagie ũhoro wa Ngai na wĩkagĩre kĩo. Kĩhunjagie ũhoro waku, hunjagie ũhoro wa Ngai na wĩkagĩre kĩo. Hĩndĩ njagĩrĩru ona ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ningĩ rũithagĩria andũ ũru wao. Nĩ hau nĩ kuga atĩa? Challenge people, challenge them. Yeah, because of the evil and the bad things that they are doing. No makanagia, no igua, rĩu ũkĩhunjia mũhunjia rĩ, nĩ agĩrĩire kũrũithia andũ ũru wao. No makanagie, na ũmahatagĩrĩrie, ũgĩkagĩrĩra mũno ona ũkĩrutanaga. Wanyita? You teach na wĩkĩrĩre mũno. Nĩ ũkorwo hĩndĩ nĩ ĩrĩũka rĩrĩa andũ matarĩkiragĩrĩria kũrutagwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, no nĩ makeyũnganagĩria arutani a kũrutana o maũndũ marĩa mekĩrĩire kũrutwo o ene. A time is coming. Gũthomere na kĩrĩkanĩro gĩa kĩrĩu ondora nĩ ũrahata nĩgetha wĩke atĩa? Nyite wega ũhatũke. Ũrahata wĩke atĩa? Ũhatũke. Gũthomera kĩrĩkanĩro gĩa kĩrĩu mwĩna mũthoni nĩgetha mũigue kũhatĩrĩria gũkũ nĩkĩ kĩrahatĩrĩrio na nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrahatĩrĩrio. Ndakwĩra nĩ Timotheo wa kĩ? Timotheo 2. Nĩ ngũgwatha ndĩ mbere ya Ngai na Kristo Jesu ũrĩa ũgatuĩra andũ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na tondũ nĩ aroka gwathana mũthamaki, atĩ ũhunjagie ũhoro wa Ngai na ũkoragwo wĩharĩirie gwĩka ũguo mahinda marĩa magĩrĩire ona marĩa matagĩrĩire. Wanyita? Ũiguithagie andũ, wambere convince them, ũmakanagie, ũmomagĩrĩrie ona ũkoragwo ũhoreire hingo ciothe ũkĩmaruta. Nĩ gũkorwo mahinda nĩ magoka rĩrĩa andũ makarega kũrutwo maũndũ mama, methurĩre arutani ao kũringana na merirĩria mao, na arutani acio mamerage maũndũ marĩa mekũmakenia. Nao kana andũ nĩ makarega gũcoka gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma, mathikagĩrĩrie o ng'ano cia tũhũ. Ikwanyu rĩ, ũkoragwo atĩa? Gwitũ nĩ tũrutagwo. Tũthire gũtetere. Kũria ũkoragwo atĩa? You swallow that. Yes. Ndwajita? Kwanyu nĩ kwa ng'ano cia tũhũ. Ng'ano cia 1930 kwarĩ na ngũkũ yateng'eraga ĩkarĩkia itumbĩ. Kwanyu nĩ gwa story. Na kũinũka ũkenete takĩ. Na kũinũka wĩ mũkenu. Tondũ wa rĩrĩ, andũ nĩ makarega gũcoka gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma, mathikagĩrĩrie o ng'ano. Wanyita? People have refused this, by the way. Yes. And they want to understand you. Andũ nĩ maregete. Na maigaga kanitha icio iria andũ marutagwo ũhoro wa mo maigaga nĩ mboaga. Nĩ mboeku mũno. Mũndũ acũngaga mũno. Wanyita? Andũ mendaga kanitha atĩ wa kĩgoco mũine mapambio mũrũgarũge mũcoke mũikare thĩ. Mathaa mana. Pastor acoke amũhe rĩu tũrũgano. Mũcoke mũinũke. No nĩ waigua ũrĩa mũndũ arerwo. Arerwo atĩrĩrĩ, ũhunjagie ũhoro ũrĩa wa ma, na ũkoragwo wĩharĩirie gwĩkaga ũguo mahinda marĩa magĩrĩire ona marĩa matagĩrĩire. Ũiguithagie andũ, ũmaiguithagie, ũmakanagie. Wanyita? No momagĩrĩrie kwanja wa gũkania. Ndũngĩhota gũkania mũndũ ũndũ we nawe ũramenya wĩna weakness yaku. Ũkaga ũhĩtũkĩire agũkania ũkarũga. Nĩ gũthiĩ ta ngerwa. Ũkarũga ũgathiĩ na hau mbere ũkamaiguithia. Ndũngĩkania andũ ũhoro wa njohi na ũkĩhunjia wĩnayo, wĩna njohi ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana maĩ. Kĩrĩte kamũcuba-inĩ ka mineral water. Wĩkagĩrwo nĩ atumia acio metagwo ushers. Nĩo magwĩkagĩrĩra. Tũkarigagwo nĩ kĩmanja marathiĩ mambatĩrĩte o ũrĩa ũrathiĩ. Ũragũtha injiri gũthigindana kuo rĩ. Nĩguo thigindire na ng'ano itarathira cia gwĩcokera. Na gwĩta andũ ng'ombe. Nao magakena. Meta ũguo. Mũtungatĩri witũ atwĩtire ng'ombe araka. Akena. Tondũ nĩ mwĩthurĩire. Thiĩ na mbere. Thiĩ na kĩ? Na mbere. Na inyuĩ na gĩikaro. Mũkũranwo nakĩo. Mũkũranwo nakĩo. Tondũ
andũ marenda maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matirendete nĩmo marenda yes kanitha-inĩ rĩu marenda ng'ano cia maũndũ marĩa mekuo ma ndagĩka ĩyo ici ingĩ is boring yes boring and very boring tondũ werwo ũkanio tiga maramari tiga njuko tiga ũmaraya tiga ũtharia maũndũ macio mothe werwo ndũkwenda kwenda pastor wanyu oka akamuhe karũgano na kwĩyaria pastor teni kwĩhĩndĩ kuna wakati ndende maiguaga ona yangejerigita ukorwo nao ndagaga testimony ithano o muthenya ni kindu gigitiga rugano rwake nothing else nie murona haha gwito gwekagwo gwito kwahanaga ndio kuona yes icio ni ng'ano iria marenda gwika atia kuigua no ngĩkomere ati Kristo araiga mwitherie na mutherie ngoro cianyu na mwehanirwo na mehia tokona asiza matigoka Sunday maumĩte kũ na ucoka ambĩrĩrie kuga atĩ account ya taithi ni ya kundera maumĩte kũ nayo kono ena nĩ kanitha na nĩ biashara yaku mwĩna mũkaguo ũkĩka atĩa ciũna pecha wanataka yes kai irabu-inĩ ihũragwo mũgithi nĩkĩ nĩgetha makame yomero kidhem aya hiyo alipendwa akapendeka anatafuta haja ya kwenda nyumbani kumuona mzazi wake anaona there is no need yes mpenzi anatosha he's telling the girl after that left one just come to the right one yes and make sure that umemumunya masikio vilivyo ndogainuka asa ndogainuka na nduri ikira kimagiaga ndio ikira kigiaga ndo tondu wariri you know people are always complaining right left and center complaining for even maundu mari utagwo gutinda ugicomplain mari utagwo gutindanira namo mari batagwo gutinda magikuhutia riu ri mari matagirire ona yani waguo tu uikare raini yaku utigane na maundu mwanake uyu ri ne mwanake ukunegena na akiuga maundu ko matirathie wega no ekira kira tumaiga matirathie wega mamu wao ri passed on like 3 years ago yes akikua ikurigana na rugano ahuruka na makirikia ukimuhurukia ithe nake ri agikiona tone arakiona wa ngaru yore maraikara ri agikiona na kerekeke atia achokera inio mutumia akirikia ukihuruka ndui it is not advisable to stay alone you have to look for another woman marry and kuletea stability especially if you are not very old even if you are old hakuna mahali mtu amesema if you are capable ya kumuhuria na indo cia kuria ri ona ugikorwo wi mukuru ri zina wiha ayasuria tena mataraiganagio maria kuruzetiguo matanagithe tione gya kuriazetiguo leo ule ithele ni achokire agikatia akiwahikania ikia mutumia onge last year leo mwana karanagana ni undu wa this year this year niki ni ahikirio onge ninge heda hiketio onge ahiketio ucio ahiketio ucio na no akimenya kaingi na kaingi ukire na ciana nene ri na nyina ni akihuruka ri no riu ndungikara nyumba ukire wikani urabatara mundu uri kunyitagira nyama nigetha mugitinangie kana ona wakuragia kiratu giakwa kana thogithi yakwa iri ihana toguo na mundu riri wa ungiigua ni waheha amenya ni wathiaga ti kuheho ucokage andu mamenyage ni waheire thiku 4 down the line you need someone who will know tondu ciana ni cikiumagarire leo naka mutumia o muhikio ri ndo naka to munini ndio kuona orake ucio muhikio nake ni mukuire anyita kogwe na ciana nene ono wagukwirwo ni muthuri rau hokaga wega muno hokaga wega muno ugakwirwo ni mutumia mukwire ni muthuri ndugethea kwini maritati ukuria thina uria utari wari au ndina igwa tahathie wega muthuri hokaga wega muno hau hau ni hori ugia na thayu no riu anga ndiramenya ka kwina thayu kana kugutire arauga atiriri mundu uyu athi nerigite guthie kwao ndikiwe niri nathie riri athire ndu da kuhutinda ikihura report ndu muci ni muci na kuhura report
na agĩgĩthiĩ rĩrĩa aingĩrire rĩ agĩgĩkora ona mwana wa mũtumia ũyũ rĩ no anyita ona keko kũu mwana wao wa mũtumia ũyũ wahikirio ti ũrahikirio ahikirĩtio last year ahikĩtio last year no anyita koguo ti ũrahikirio nĩ ũrĩa wahikirio akĩmũkora kũu koguo othe mokĩte gũcerera aciari ũyũ ũkĩte gũcerera nyina nake oka gũcerera ithe ithe tiguo na agĩkĩmũkora hau nja aikarĩire gatĩ akĩrĩa koguo akoretwo nĩ ta hingo agĩkoretwo akinya na rĩu nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩa areka atĩa ararĩa na mwanake akĩmũgeithia na agĩgĩcoka onake agĩikara o hau rĩu kĩrĩa arĩaga nĩho thĩna ũrĩ hau nĩho kĩ thĩna ũrĩ tondũ onake ithe ona ndarĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo arakinya no ndegũcoka akamũhũrĩra thimũ na ithe agakĩmwĩra ĩhĩ hau tũmatuka-inĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũka ũkĩte mwanake ũyũ kĩrĩa kĩramũnegenia rĩ nĩ tondũ akorire ũyũ rĩu ũngĩmwĩta ũ ni brother yake ĩno yake from another mother yes they are men are equal shares akĩmũkora akĩrĩa stew ya mbiji na mũcere anyita nĩ wekaga atĩa nĩcio arĩaga hau agĩkĩrĩkia gũkĩrĩa na mũtumia ũcio nake nĩ akiuma nĩ mageithania na ũyũ nake mwanake ũyũ agĩkĩreherwo maĩ na agĩka atĩa akĩnyua akĩrĩkia kũrĩa mũtugo wa gĩcagi nĩ warĩkia kũrĩa ũtorĩtie rĩ no nginya ũreherwo maĩ ũkareherwo kĩ maĩ kana arĩa makĩreherwo cai no anyita kĩreherwo maĩ mũtumia ũyũ agĩkĩmwĩra rĩu rĩ we horera o hau menya kĩrĩa ũgwĩka atĩa ũkũrĩa rĩu nĩ nyina rĩu ti mũtumia ũyũ nĩ nyina tiga kũmwĩta mũtumia ũyũ nĩ nyina akĩrĩ mũtumia wa ithe nĩ ũrĩa aramwĩta aramwĩtire this woman mũtumia ũyũ mũtumia ũyũ ĩrĩa angĩamwĩtire step mother mũtumia ũyũ rĩ akauga atĩ ena audacity ya gũcoka nyũmba wanyita ya gwĩka atĩa gũthiĩ nyũmba ya gũcoka nyũmba we akamũrehera gatheri na akamwĩra gũtiuma kĩndũ kĩngĩ tiga gĩtheri wanyita mwanake ũyũ rĩ nĩ mũrakaru mũno arakario nĩkĩ tondũ mũtumia arahe ciana ciake indo iria njega nĩaugĩte nĩ arainũka akahe ciana cia mũthuri cia ithe kĩrĩa gĩtarĩ kĩega nĩ ũndũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mwanake nĩaugĩte nĩ arainũka ngũhe namba tondũ wakiuma na kũu bara woka wakora kĩrĩa gũtigarĩte gathani kamwe gaka mũcere arauga kũringana na woni wake rĩ ndarona hau gũgũtigarĩte kamũcere thani ĩmwe na ndũkugĩte nĩ ũroka rĩu ũrĩa ũkinyire mbere oka heo kamũcere agehetwo gĩtheri gathira orani ũronegene ũheanaga kĩrĩa kĩingĩ ena rĩrĩ ena thĩna wa possession aca ingĩũka kwa nyina Ngarĩ akũhe mũcere wa nyama nĩ ahe na tondũ nacoke anjĩre atĩ nyũmba ĩyo ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ ũheanaga kĩrĩa kĩingĩ angĩkorwo we woka na ndũkugĩte na wakora already ndĩna thani ĩyo ngĩrĩa rĩ ona ndirarega ũrabata ũreci akĩrwo ningĩ agĩcokeri kwa karuge nĩ agĩrwo gũcoka akaruge agĩrwo gũcoka akaruge nĩ mami na ngĩambia kũhe ciana ciake indo iria njega nĩ andutagĩre mũkimo hau ũtarĩ na stew ena thĩna wa rĩrĩ wa kũigua mwene ũcio nĩguo thĩna ũrĩa arĩ naguo akona atĩ ona ataugĩte nĩwe ũkũbataire kũrĩa mũcere ũcio no atĩrĩrĩ ndaraiyũkia brother yake ndĩkuonania ithe rĩ ithe onake oke kũheo gĩtheri tondũ kamũcere gagwĩtigarĩte oro kau rĩ kana hihi hena gathani kamwe ka ithe rĩ nĩ arehe kau angĩambia kũruta ndwara gĩthui-inĩ tene ũguo nĩ arehe kau anyonie wendo wa mũciari
Thisi yake azoke njira gate gutiuma kindu kingi gutigarite. Kauma gathani kamwe. Ati undu wale akamucere akureta kumwe githeri nake ahinywo ni mbembe niki. Tondu ndigwiciragia ni uroka ri. Gutiramakania. Ucio ni wokinyire mbere. Koguo na thoguo akuria githeri. Oko nake akuria gatheri. Muri ona ni endete muno gatheri. Na ni oki. Ekuregete guthii gucera kwao niki kuga atakiri kwao. Iri nyina tu ukite. Nyina goka kuu na akaria wega kuu. Nyina goka kuu ne kuga riu mena equal rights na aria akora kuu. Yes, metwe na equal rights koguo equal rights ona ni andehere mucere koguo oka mbere aria mucere arehe mucere wa miji wendo kamberie kuona ta aria outsider woka aria ni your brother wariaga wendo wacemania na maundu mao kaigua ruo umenye ruo ruria rwina mwanake ucio ukorete okinio mararia wega gukira we okarutirwo githeri na kuonda akwira angikorwo ni ugite ni turoka kana ni ngoka rina ni undu ungi kwanyu ndugaga ni uroka no riu nake tondu ni wokinyire mbere ri akinya mbere arutirwo kira kiho atiriri ararutirwo kumenyeka gutire kindu kingi gikua niki it's a problem ri ni kuigua mwene muci agwo kuigua mwene muci tondu acio marokire last year anio mararia wega ithu tuturite ku tuciarirwo kwenda tukarererwo na thina uria wiho ni ati baba wanyu ucio ni wendire enacio Nwaguo wita baba wanyu na hau thutha nwaguo mwite uria baba umuinira rwimbo ruria tuingatire gitumia giki nigetha muci ugie na thayu ararutira ekuregete kwa murio githeri riki ni tondu akinyire mbere yaku kari horo na gukinya atari kumwenda ona kwa ndiuma kindu kingi angikia mugurugeire matu no onawe no korwo niwe mutumia ungika atia wamurutira ureheirio ikuo ona korwo ti icio ikuo urugirwo akwire reke ati kamucere karia kauma ni kambagathi reke ringie kangi hana ruo na reke nyambe kuhuria matumbi meri uriage hagire kamucere kangi ucio ni mamu wanyu mwega ucio ni maito wa kaunti ucio ni mami mwega tigo tonya nyumba na gukurutira githeri na expect ucoke akurehere mai wari aki na ni oki aigua thina ucio niguo ukira hau ati hakiri ciake uria wothe urekwo kuu hakiri ciake iramwira aya ni oki ni gutukora maratukorire ni uraiga ni iko ati mabataire gutu the line uraiga we ni iko yes tondu riu gutuika mamu mutumia wa baba wanyu ni kuga ati ni mamu wanyu atiriri baba mwanake ucio uraria kana mwanake ucio uraria ku ucio ti baba wao wi ku no riu gutuika ati ni ahikio ni baba wanyu ucio ni atuika mamu wanyu riu ndirarega no ti ithe naguo ukorwo akiria wega gukira reke we aria wega atia atai kurera mbara tumia mo kurera mbara piu kurera mbara and thina wa sense of belonging no he's supposed to be there he's the one who has grown up in that homestead yes even for the longest but things changed when magire na brothers no marokire muthenya ungi just the other day yes ni mwaguo mucokania mwena andu acio angi anyu mwena na mutumia ucio aramutiriti aroka kaciana ciake mucere na areka uguo tondu mamu wanyu ndari muoyo mutigucoka kuinuka kuu gicagi kiu nina mwire baba wanyu arehagirwo gia kuria ni ciana cio cio ahikitie mutigithia kwa baba wanyu mukarutirwo githeri ni mutumia uria arahikirie mutumia ucio guo kwanja kumikicua ni mwaria wega kwanja angiamwirire atiriri reke nyambe nguthuke haria nduka-ini njuke na nyama kayale kwarithia uramwarithia ni undu wa kuhika kwanyu kare bebe ekire baba wanyu ekirwo ni baba wanyu ni beba ngirarare wika ni beba ngirarare wika kuhikira baba wanyu ari beba ni beba ngirarare wika ngirarare wika aiguo kugira nyama ndio ngagutiriti mwana wake o uria angiatiritio mwana wake no riu mwana akwe githeri akwe githeri ucio ragu mundu agutua mwana wake mundu akwe githeri agukorwo akwe githeri tondu wakora kamucere gathira ni tondu muria ria mucere wina nyama na minji ona nie ko ndi mwana wake ndiethe nyama na minji ereke niko ikahikite gwitu ti mamu wanyu aca okonere na ndimwende ukimhota atia kumwenda kurutire githeri na murio wa mukora hau ni aria niwe waria mucere na baba wanyu mwitiire nginya thuri kumwira mu accept thini wa family na tukimu accept acoke arakwe githeri atari mbica njuru muno
njoru pio pio ekirehe thina ucio ndu ndwiganite nie njete andu aitu mwete mucemanio weekend mwamba muthie rugongo weekend na nyambe kumoria riu mwambe twambiririe kurora indo cia baba tondu riu hau iyo ni ngakwe nayo na mumuragia raire atia kana na ararire ki ndirathire ku arahe githeri ukana ke githeri baba ndararia yes na murio ndirakorire hau hindi arikia kuria minji na nyama hau na stew ya nyama coke gaka kau kanjire atia tino githeri gitigarite nyumba iyo wita mamu anyu gaka kau ni wandu rwa muthe ukiri murakaru ndogotigiro kirumine baba wanyu ai baba akindigira ni kina mutumia ri wake orage to ikorwo ukite muno ukimuyo horo wega ri ni ukuona ni aramu mistriti uru ndaramutwarithia wega wikarie baba wanyu thi umwire riu ri baba ndakora maina wa nyina wa maina guku oe baba hoyo urarire ki ndakwire ndwacoke kumwita nyina wa maina ucio ni maituguo ndirarega no ndirakwirire uguo ndi munene ndui kumenyera kumwita mami ti undu wi muhuthu ndi mugima riu ndi munene no ithe nie ndi thoguo we niwe baba koguo ucio nake ni maituguo na umuheaga gitio kiu tia gutikumwitaga maina wa nyina wa maina ona ngukuragia urarire kihwai niguo ngukuragia urarire ki nie ndirathondekeirwo gakima hau na tunyeni ndarire gakima hau na tunyeni na mucere ucio na minji raumite gutondu nicio ndakora maina akiria ndionete mucere nie kundu utie kundu kurarugitwo mucere na ndakwirire we utigaye gwetha mahitia utie kundu kurarugitwo mucere guku koguo agurirwo mukawa anasemanga alidungwa kisu sababu ya mpenzi wake mpenzi ambaye alikuwa anaitwa Jane ingekuwa ni wakati huu ingekuwa story kubwa hapana tukimwambia wanaduka kwa kila siku na bado mapenzi inafanya nini inanoga acha complain yes asante nao na no by the way mahinda-inĩ maona nĩ marituhĩte mũno na marituhĩire nginya aciari especially mũndũ wĩna gĩtũmĩte teenager na to teenager tu ta rĩu ona ũngĩkorwo wĩna mũirĩtu waku mũciĩ wĩ college rĩu kuona koguo nĩ ahutĩtie 20 mĩaka ona kana mwanake wĩ nake we hau aikaraga hau ona inukaga ni okaga yes ona he muthiro ranjirire atiriri na mwako nda muria ni kiuraka anja ni kuma murara ruthingo ni gethe kirire muriu murango ni amagire muno akigera mainindo ule uaya nao batikirira itheru ela ni kabote maita ni ndo ngemuguceria kindu ngemuguceria riu no waturire murango uri rathi direct yes gwake ya rumu yake ndaturite yes nyumba yake ni ikoragwo na ri murango ni mokoragwo front ni nyumba ikoragwo guo na kuire ri igikoragwo ati na guku thutha ngithie na kuria thutha ri nuka nyumba yo ina ki ina murango na murango ucio kaige na kaingi umwe ri umwe ndi ukoraga ati ira na thutha ni ukoragwo umwe watuikaniria tuhetaga ki haha riagirwo dining ugathie ugutuikanirie riko uyu ungi ni ukoragwo tuikanirie bedroom ciake cia ciana na guku thi ndiro kuona no riu 40 by 8 kana 60 by 30 tairia cia haria maramu ri ndongigucia nareke kwire momitie mutu ndi matiguithikaga na ndi undu munene ungimwika aca na hata kuchukia tondu ari college na riu college no ri ena influence ingi na no arakienda tu maisha tutu tuhuthu ndiru kuona wa kumuhembia ndio kuria marutaga mbeca ndiru kuona nginya anake na iretu ndio ya kuria marutaga mbeca na no akorwo nginya na mbia ngigukombera we neki college na riu ni okorwo ni ta ma weekend na tondu akiinukaga ri riu weekend ri ikureithania nawe arareithania nawe tondu riu ona ni moragia nyina kwina bash kwa best yao ni moragia nyina makamuria riu ri mam siongee na dadi kuna nini unataka nini
Ni Friday. Iku Friday iko na nini? Friday tuko na bash. Asi baba kwa nilisikia hapa akikwambia hataki hizo stories za hiyo bash sababu ile sikia reda ne bia. Acha. Aje kwegera tha ithano te nie ni ndiramuhingurira murango. Ajirie ne gucererwo niguo anjirire ngwire. Riu horo cio ndui no muranirie nake. Ekerengo muria na riu kire giatumire we atuke we ni waritumaga kuri nie ri. No etu agwitia bithi ni nietagia ri. Wakinyira hau atia? Akiuria kiwa nakio no giake. Waguo na terrorist. Wake mweterera. Ate nende toire ko ico ndiraigua. Ule na guka de kwa guka. Ile guka. Aoka kahurira nyina ndui enda ngikuhurira. Ekuhurira nyina. Mam niko hapa nje nifungulie. Nyina agagiukira. Ageka atia? Athia kamuhingurira. Ahingurira mwana. Magakiambaniriria riu the following day. Yes. Ukaigua nyina suggest. Ko tangimutemera kamurango gake haria. Haria bedroom. Mundu ni agimarire. Mundu ni anenehire. Higo ciothe aritinda akigia andu. Mundu ina miaka 22 ri ithe wa maino nawe ri. Ona eka wina miaka 22 kawari moko-ini ma mamu wanyu. Ne tugire muno. Na ni we kwanja tatiga maundu maingi we. We turira mwanake. Murango. Ati utindaga agikatia. Toni ucokete kunegene inegene riake o muthenya. Ukaiguaga mundu akuhurira. Hello. Kwana atia? Ndina kauru. Ndirondete fundi gwaku we. Ni wa mahiga. Ucio ni fundi wako wa mahiga. Wina namba yake uhe? Ke guikiria. Gitanjikiria. Ka wina mwako? Reke njuge titi mwako. No ta mwako. Ni handu ndiratura. Pada aria ndiriseri ureke nuthu ndirisha. Omikira murango. Ndirisha tiguoka nuthu kau. Kanuthu kau nigetha mwikire murango. Ucoke hinge na kuria mwena uria ngwa thiini ri. Uhinge biu. Oka we ari ukakahingura nyumba yake. Nyumba yake. Tondu atigetie thukuru ni atigetie mwaka umwe na nuthu kogo ndungimuingata. No uramuingata thie ku. Uramuingata thie ku. Ona rake mwetigira. Ndwe thiku ici ni metigiragwo. Ni kumwetigira. Ni kuona ta ngemuraga mwena nyina. Yes. Momba no kwa kahora. Kahora ugakimutemera hau. Riu kuma hundu kaigua ki? Inegene ringi. Riu ndumenyaga okaga thaa cigana. Athiaga thaa cigana. Kana akoragwo kuo kana ndakoragwo kuo. Atigaga thitima yake iyo ni ingo ciothe. Amuthomire tene. Muragia ng'ania kuo. Ndio ndirorete no ndorire. Ate ugana thitima yake iyo ni ekuo. Ekuo. Ugagika atia? Ugathii ukahura. Riu mucokaga hindi imwe we winukite na inyanya cia utuku. Ukona mundu ratugua. Hakuhe na haku. Yes. We nae ni hindi ukite. Ringi na kajara upe gaku. Wakiona mundu ni arugama ngiti-ini nayo kamba kurugama haraihu. Wakiroka riu atiri ukari John. Ugareta mamu wanyu amuhingurire. Mamu wao. Ni sabi. Ekire na sabi mwamu nengerire sabi. Cia ngiti. Mwakimu nengerire. Mwamuthondekeire nginya sabi yake nigetha ndakamugiage. Atiriri we no itikire njendania okeragie nyina wa ngari hau. Agithetia hurwo ni mikora mumuthi. Na kiu nikio gitumi kimwe kia maundu maria matumaga wone andu aingi makioptira kindu gitagwo hostel. Ati go hostel icio wona ciakitwo iyo ni hostel. Weka atia? Ukamwoptira kumurihira kuu ni tondu wa mathina macio. Mundu rathomera hau mugutha etagwo mugutha ki? Mugutha secondary. Mena tekniko hau ri uramwethera hostel ya gwika atia? Ritia akairukaga hau muci. Akauma muci. Cemanagia nake kigwa. Ira inoka agathi hau uguo. Kona ni aruta thimu agekira kanyamu karia gagwakia. Riu ni karima areka atia? Arathimithia. Akahingura gate. Na tondu ekigwa ri ahingura akahinga. Agathie toro. Athiaga riu direct. Ona ni ugaga decision wekire njega. Ugoka na ngari yaku ukahura honi. Tondu ni wamuona. Yes. Umanagia na kuma nawe. Ndangihingura. Nawe ugakia thimu nigetha wike atia? Uhingure ukahingura. Ukamuria the following day. Ai John. Na ulifika saa ngapi jana? Ulifika saa ngapi jana? Jana nilingia hapa saa 2 dadi.
Uko sure? Niliingia saa 2. Are you sure? Niliingia saa 2 dadi, si hata uulize mam. Uliingia saa 2? Niliingia saa 2. Kwa hivyo ni ghost ilikuwa inaingia hapo kwa mlango saa 8. Ni ghost. Saa 8? Haikuwa saa 8, niliingia saa 2 saa 3 hapo. Haya, sasa endelea kuingia hiyo masaa. Hiyo saa 2 saa 3 wewe endelee. Endelea kuigura kijoke urahoni. Arona matama ngari yaku, no ndangĩtĩkĩra. Rĩa mũicoka mũhĩtũka rĩu umagaritio nĩ Watchmen. Yes. Nawe tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ, ũkamũtiga ovara. Ũkĩhingũra ngĩtina wĩke atĩa? No hinge. Rĩu mũranagia atĩrĩ, na nani niliona jana. Nimedipita na hapo. Ũcio ndona kana nĩ mũndũ mũgeni. John wako. Wathiĩ ũkũria nyina. We kotoi. Ocio makoragwo ũũ. Na kĩo ngwĩra ũikarage nake hakuhĩ mũkarangagia. Ndũĩ. Kairĩtu kayua neighbor. Yokoria oi. Rũracio tũgaikĩria rũthingo-inĩ Ngai. Oja. Tũkahũra ho nĩkĩ? Narĩ korwo nĩ acera. Nĩ kuga atĩ nĩ mũndũ very lazy. I'm telling you. Very lazy. Na nĩ akũmũte ti atĩ ndakũmũte. Atwara noguo rĩu ningĩ ũkambia kwĩrira. Kau nĩkarĩire irio nyingĩ mũno gũkũ. Karĩagwo nĩ John hau. No ningĩ no wega tondũ ningĩ rĩu gũtuĩka twĩ haha na atĩa nĩ wathoni yakwa. We nyũmba cia rĩu by the way, ta rĩu okorwo nĩ ciumbu itiakagwo. Aca. Ũtiakagwo ciumbu. Itiakagwo ciumbu. Rĩu ũmenye we na njĩra-inĩ icio ciaku nĩ hau. Mũrĩ o hau inyuothe. Na ĩkũra igũrũ tondũ na maitho magakorwo mahana ta morĩte rĩ. Ndũramenya kana nĩ mũirĩtu wera kana nĩ mũirĩtu ũngĩ ũraingĩrio. Onage ngĩti-inĩ ũragie nyina Ngai. Ũcio watonya nũ? Ona niĩ ndina mũmotheria wega. Na tarĩ mũirĩtu ũngĩ makona kana na mwanĩki hau. Na tarĩ we watonya wa kũrĩa kwa ngoni. Ũguo nĩguo kũrĩ. They are becoming headstrong. Yes. And uncontainable. Yes. I don't just contain them. And you need to be very alert and very clever. Yes. To know how to deal with them. No kĩndũ kĩa mbere rĩ. No ũhoro ũcio wa kũmwatũrĩra. Ndũkareke agũtange mũno na mĩaka 23 atĩ araingĩrĩrwo mũrango ũrĩa mũraingĩrĩra. Aragwo kũingĩra mũrango ũcio. Na aca nĩ abataire gũkorwo eikare onakorwo arĩ o mũciĩ ũcio atĩ ndarĩhotete kumagara rĩ. Yes. Ningĩ onawe rĩ. 23 nĩ abataire gũkorwo nawe ũmenyete aumagare. Onawe wĩ gĩcagi rĩ. Ndwonire thoguo akuonirie na agĩkuonia kũrĩa ũgwaka mũrango ũrorete. Yes. Kiumbu gĩaku. Na ngĩti ti atĩ kĩgarĩ mũkĩgu. Agĩkuonia. Na mũrango nĩ ake haha. Kamau. Bwaga atĩrĩrĩ ona nyũmba njega ũyũ ũkwenda gwaka rĩ. Oya buti ũthime 10 ũguo. Ongera ikinya 12 guthi uguo. Na 6 atĩa? Uguo. No mwena wa maruru. Mwena ũyũ. Mũrango ũrore naku. Naku ũgeciria thoguo arĩ mũkĩgu. Endaga nĩgetha ndakonagia andũ arĩa maroka maraingĩra kũu. Is not to be witness to the victims.